Ahũranĩri arĩa marahĩtanagĩra kũrirũkia tigiti wa kĩama kĩa UDA iturwa-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ monanĩtie mwihoko mũnene wa kũhotana gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana thutha wa kwanĩrĩrwo ta ahotani harĩ ithurano cia wamurani cia kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Kĩanĩrĩra maumĩrĩra ma ithurano cia wamurani kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũrũgamĩrĩri mũnene Charles Mutai nĩ acokeirie ahũranĩri othe ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ hĩndĩ na thutha wa ithurano ici cia wamurani. And I really want to thank God and thank you, people of Nyandarua, for the great support that you've given me and gave to my team. Thank you so much. Thank you so much for this opportunity and the support and the peace that I've seen in this county. Moses Kĩarie Badilisha nĩ warahotanire kũrirũkia tigiti wa UDA harĩ kũmatha gĩturwa kĩa ũgavana wa kaunti ya Nyandarua. Gũkũ nake John Metho Mũhĩa akarirũkia tigiti wa kĩama gĩkĩ gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũseneta wa kaunti ya Nyandarua. I want to thank the Lord so much, and I also want to thank especially the officials who have run this election. We have enjoyed your services, and this has proven that the UDA party has recorded the highest level of integrity to have been witnessed in this country. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru nyinyi nyote. I want to thank the team that has overseen this process. We are satisfied that we have gotten the best. Ile kila mtu amepata. Hiyo kura mimi nimepata. Halafu 39 na zingine nyingi hapo juu. Watu ya Ndaragwa wameniambia mimi ndiye mtu ya kwanza kushinda constituency ya Ndaragwa bila agent. Harĩ tigiti wa icigo cia ũmbunge Chege Mũgo nake nĩ ũraiyũkirie ũhotani kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũmbunge wa Kinangofu. Gũkũ nake George Gachagua arahotanire gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa. Ũragera kuga nĩ atĩ kĩama kĩa UDA tũgĩake na acio ndiramacindire marĩerĩ no ngũmoria moke ma join otoguo mara consider defeat na marauga nĩ makwenda ku join marũmĩrĩre cigo icio nagetha ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere mwega wa kĩama kĩa UDA. Tũrĩkanĩire twathi mĩcemanio ya UDA atĩ mũndũ wothe ũkahotwo nĩ agĩtĩkĩra ku join acio angĩ. Ngwenda njokie ngatho mũno kũrĩ mũndũ wothe wĩ camata nĩ ũndũ wa gũconduct gĩthurano kĩega, gũtiuma na bunjo, gũtiuma na mathĩna, ona arĩa tũgũcindanaga nao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ nĩ makura ciao itinaigana na ndĩmere atĩ rũciũ ũteti nĩ ũrĩ rũciũ. No nyende gũcokeria kĩama kĩa UDA ngatho nĩ ũndũ wa hold free, fair and credible nominations citararĩ na mathĩna kũrĩa gwekĩka gũkũ Nyandarua na Kenya ng'ima nĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩonania nĩ kĩama kĩna integrity. Andũ arĩa maracindire nĩo marahotire kũnyita certificate thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge cia Ol Kalou, Kipipiri na Oljororok hamwe na gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia itirarĩ na ithurano cia wamũrani thutha wa ahũranĩri acio kũheo tigiti wa 1-1. Ahũranĩri arĩa nao marahotanire iturwa-inĩ cia MCA matũũra-inĩ ngũrani nĩ macokeirie kĩama kĩa UDA ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria ithurano cirĩ na uma na waragania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunya.